Thengio githina mbere na kwirorera Inoro TV twina mheshimiwa Gĩchimũ wa Gĩthĩnji ni mũmbunge wa itura ria Gĩchũgũ riria riri thiini wa county ya Kirinyaga na ni wa kiama kia Jubilee. Ni wagithio muno ni mundu gwitwo Ndiritu Waihũra. Ndiritu Waihũra ni mutangathi guku ni arerorera tabarĩra ĩno na aranjĩra maundu maria ũraria ni ura make a lot of sense. Ni uragweta uria kwagĩrĩire. Mundu ucio ũngĩ nake ũgũkũgeithia. Good morning Kamau na mheshimiwa Gĩchimũ. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Honorable is about the issue he has talked about tea. How does mateithagia atia uhoro wigie barabara tondu KTDA ni mahũthĩraga mbeca nyingĩ kana nĩ moigaga nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ gwaka mabarabara kũndũ kũrĩa gũkũragio macani. Ũyũ nĩ Kamau wa Karani watching from Maua kũrĩa Meru. KTDA gwatagia na gũthondeka barabara. Ndio kana gwaku nĩ mathondekaga barabara? Kenjuge ni maintainaga barabara ikoragwa cie zone ya majani chai. Yes. Na tu ni tu barabara turia tunini twa mikiro twa guthi kuria kwina buying center kuria majani maguragirwa na ni mekaga wega. No barabara icio mostly ikoragwa imwe na ni wa county tondu tu barabara turia tunini twa kuingira na kuu. Sawa sawa. Barabara cia iria cie rungu rwa national government ikoragwa rungu rwa Kera ni barabara iria main. Na ni megutetheka na njira nene muno tondu bena barabara ndirathingatiriria muno na kinyi thiini wa Gĩchũgũ igukorwa barabara iria nene muno in history ya guthondekwa Gĩchũgũ ina about 65 to 70 kilometers kuma ku nginya ku igukorwa ikiuma kundu gwitagwa PI mbiri kia Mutugu ya kinya Mucagara imwe ya mbethi ka mugunda igire majani kura kurathondekirwe maramu njega muno icoke thi nginyagia Kamweti gacunje kamwe gacoke goke Karumandi ithi uguo nginyagia Kabuti ithi nyitane nere ya Kimunye icoke ithi ugu inge yume KTI yuke kia Misiri Itharĩ-inĩ kundu gwithawa kia Ng'ombe kia Ngwenyi kia Nyagithuci icoke nyitane neyo ingi yake Munye kwoguo iretwa itora igima Mwakarami tondu riu Gĩchũgũ ni tukoretwe twi thutha muno mwena wa barabara kenjaria uma na undu ucio ungikinyanira riu ni hindi itu na ti kama undu acu mokaga no nginya marumirirwe na turawita mucibi wa Gĩchũgũ tondu gukorwo butitie wondi ciothe cia ithano cia Gĩchũgũ tondu ona mwena wa Baragwi tondu uria uyi Gĩchũgũ ni igua Baragwi tena gweto bandu Baragwi ni kubutua ni undu wa kuma Kĩrigũ guka Kĩanyaga nigetha mundu uria urathi Kĩrũgũya agathi direct. Aya thengio ndero ni Gĩchũgũ ti Gĩchũgũ Gĩchũgũ niguo Gĩchũgũ ti kugucia aya asante he mundu wanjira ni ari kuria Sagana na tago Jomodia na wa kuria Ruiru na uria waria mheshimiwa niguo nduri handu ndona miss report thengio mheshimiwa ni kwaria ma ndayari Sagana na president ni atheririe wega horo wa handshake ti maundu ma 2022 handshake yari ya thayo BBI nayo ni gucabwo nerutwo kopi na gutire mungenya utakane yo kopi tumithome wa mundu athome na mundu ndakanuge ni athomeirwo ni Gĩchimũ kana ni athomeirwo ni Kamau kana agithomerwo ni president mundu athome etwire itua tucire na Kenya niguo mauge buria marenda nayo he kundu tukwiritwo gutari thitima anga transformer betagwa Kirong'e Kirong'e Kabare want Kabare sublocation Kabare location sorry na riu ni tura rikoretwe rina kathina tondu ri over distance riteba kubi na main power line na ni ndirarumirira maturana o bakubi atano thiini wa Gĩchũgũ ara me kuraya muno na power line tondu ara me bakubi no ka transformer ikagirwa about 200 meters no riu ri makiria ya 600 meters kwoguo riu ni rimwe Kirong'e kwina Kĩanjaũ kwina Ngũka kuria Ngariama Kĩanjaũ Njũkĩnĩ na kwina Kanderi Baragwi acu ni maturana ara makoretwo me very key na ni tugucoka to assess kuria kungi kuonde kungi batara na ongibutagirio bau ba thitima already bena transformer ithatu ibakube kurikua ya Kariki na Kĩanjirũ kuria kia Mutugu na ingita gwa Kathanji na bena ingi mwaka uyu ithatu ndiraberwe ni rea kwoguo ni mokite ground makathima na ni megukorwo makirumirira
na street rights iria ciothe cie Gicugu nä ndä rakena tondå ndathi gwa Kenya Power nä metäkärire at least nä mekånjäkärä street right kåndå kwingä na no ndä rarå mä rä ra matå ra arä a matena street right. Å cio ti wä ra wa gavana, å cio ti wä ra wa gavana kå reta street rights kenjarie å mana nä getha må Gicugu erewe nä mbeca ciarä cia project ya World Bank ngä thi kå rä a ngä tinä rua gä cunjä nä igä kå rå ka no tondå nayo project ya sponsored nä ndona ä tä koragwo na component ya kå rä baga thitima nayo county government igitikira twekira street right ne karipaga ndwi thitima biro koguo ni turenda tafadhali county government ya Kirinyaga na Gicugu tondu ni rigwa taka kumwe mawatao marabora mutigatu sonore tondu ni mwa confirmire ati ni mukaripaga thitima tafadhali cia borari bai tondu riu ndona kigira World Bank yoke arete component yengi ya kuribaga ndwi na ni bau ni bole turuga county government ni tutethanagie ni ndaguci indo cia national government kura ndamareterire nda partnership tondu turatungata muingi urio makoerera hau makoerera bau bangi urariega muno mweshimwe turatungata muingi umwe ni niguo thengio ni kurikia turarikia he mundu ajira president angigoka ri ukamwira thothaiti ciothe cooperative societies ciekwa audit nigetha kumenyekana indo cia muingiri iretwo tondu wathie thothaiti cia kahua cia machani cia iria na kuguothe no wici mutheri ukoragwo ugithi na mbere kuo gwekwa audit serious audit ni gwekwa audit na ni mundu gwetwa CS Munya ni eriga guka bindi twari na mucemanio wa kawa Kianyaga na kiugo ndu ucio ni ugukorwo gikinyanirua nigetha mwana inji amenye bare angikorwo akivinyirirua na nginya mwana wa manjani ni ndiruga ni gwekwe audit tondu tariu ni twiriga gukorwa ngitwara andu ma weight and measures ku na makiona macini cia kana ratiri cia kuthima manjani gwe kumwe ciari mbibinye ikanyitwa bio nigetha kiondo gia gucurua baria murimi wa manjani agakorwo bena kilo imwe na nuthu irora kana igiri riu ungi tara kilo ira ciothe irakiuma buying center ciothe ndona bena bandu murimi arabinyiririrwa undu ucu ni ngukinyania nau na ni ngutigirira iganda ciothe ni ciabewa mathiga ma kuthimaga na makuroraga ratiri ni njega na tutware kamiti ciothe seminar monwe buria makathingatagia undu ucio na mumoni ya kuria ari angi. Asante ndenda tutirihe na he mundu ajira ngogethia muna tuko PMK thengio ni rumagira direct ici muno ajira tuned na mweshimiwa Gicimo is on point nigwenda utirihe na ngikoheana undu itakuritie kana utoretio ni andu na ni kwenda utiga wa mera kwa ndeka igire mweshimiwa. Thank you njokerie aikari a Gicugu orenge ngatho ni undu wa gukorwa manyitirire na kumboera nigetha tutwarithie gurudumu ya maendeleo Gicugu na ndimere barabara ya kuma Kianyaga kia Mutugu Kithure nginyagia Kibugu iria koretwe na mathina ithiete na mbere muno riu ni mbetuku kia Mutugu rami gwikirwa ona tiganika gukoretwo gukiura mbura nene na mbura ni kirathimo ndingi kiruta Ngai mabitia ingi ndiathi yangu koguo makore no kiririria musaineku ti uria weragwa ni wa kamari ni musaina real na andu ni marona titheru ndatwarite musaina real kwe bende ndatwarite musaina andu makiuga ngani wa kamari riria oire kamweke kanini agigoka na nika agicokanagirira indo cia kule China cia kamari gwitu kwari na China maretete kamari na ni cieberagua kuu riu andu mona gikonde kiu gia musaina na masaina mabana makora mabana ene monde ndungi makura nai magiciria na uria wari wa kamari ari ucu ni wa barabara na thiete na mbere muno andu angaria mana njukini ni gukorwo igitethia andu itu mwena ucio muno thitima ni nguthi na mbere kurumirira kuria gutena transformer twi about ndireirwo ni Kenya Power twi 65% connection ni ngurumirira nigetha tongaongerere na maundu ma ukuria wa majani na kaua nitaendelea kana ni nguthi na mbere kurumirira nigetha andu itu matetheke na nginya andu ara marimaga urimi wa becebe mwena wa Kianda kuria gutena majani na kaua twi bamwe nigetha kuria kungitetheka ka mwisho Thiba Dam ni rarugamite kabinda ka mweri bakubi mieri iri nginyagia thaa ici na ni turarumirira turari na PS wa mai tondu riu irrigation iracokirio mwena wa water and sanitation turoka na gukoretwo kwina changes kuria treasury kidogo na andu ni moi nginya minister uria wari kuni ambire kweberio ugiuka ungi koguo changes isu ni ra affectire nginya Thiba Dam kurakorwa company itiri iraribwa kindu certificate igiri mararisite tondu mathiaga na certificates koguo ni mara promise ni mekuriba na nigetha wira uthi na mbere andu ara maruta wira kuria ma Gicugu macoke wira
na nĩ ngũrũmĩrĩra nĩgetha Thiba Dam ĩkĩrĩka andũ arĩa makwa me surrounding kũu makorwo mena maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma kabisa. Thengio mũno. Nĩ ũthiaga Gĩcũgũ kaingĩ? Gĩcũgũ ndĩrarĩ ku ira. Ndĩrokire ũtukũ. Ndĩrarĩ nĩ ndiaga tondũ nĩ njugaga irathimo ciothe ciumaga kwĩ Ngai. Kwoguo nĩ ndiaga makanitha nigetha ona ni ngakĩboya Ngai na kũrĩa kũrabatara support ngama support ira ndĩrarĩ mwena wa Gacigi kĩa Ng'ombe mararĩ na kaũndũ mararĩ nako tũraboera kũu na ndirakĩthio matũra mangĩ gũkĩnyitĩrĩra andũ kĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ. Gĩcũgũ nĩ mũciĩ na Gĩcũgũ ndiagaga ku o wiki o wiki. Kwanyu nĩ ha gĩcagi gĩa kwanyu? Niĩ njuga ndĩ wa Gĩcũgũ kĩonde no barĩa ndĩgĩkomaga barĩa ndĩgĩkomaga wetagwa Rũkenya ti Rũkenya ndũgagucie wetagwa Rũkenya no ndĩgĩciarĩrwo gũciarwo ndaciarĩrwo mwena wa Kĩmunye Ngai akĩndathima na kamũgũnda mwena wa Rũkenya na ngĩkiuga rĩu ngomage bau rĩrĩa ndakĩinũka mũciĩ na nĩndamakethia mũno mũkorwo na ihinda rĩega andũ a Gĩcũgũ nĩ ndĩmwendete. Asante, thengio mheshimiwa. Nĩ mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ mheshimiwa ũcio ndĩrona familia athomeire high school kũ tondũ ndĩrona tatu athomaga nake nĩ mũndũ wandĩka na SMS haha nĩkĩo ndagĩkũria. Ndathomere kĩrĩa primary ndathomere Mugumo Primary School no high school ndathomere Middle High Middle School ĩtagwo Middle School. There are very few schools gũkorwo na Middle School kwĩ Nairobi School kwĩ na rĩu niĩ ndathomere Middle School na nĩ ngena mũno nĩ cukuru mwega na nĩ watũmire ngĩkĩgĩa grade njega na nĩ njokeria Ngai ngatho ngĩtuĩka wakiri na rĩu ndĩ ndungata ya Gĩcũgũ kabisa. Thengio mũno. Thengio mheshimiwa wa Gĩthĩnji wa kuma kũrĩa Gĩcũgũ na mũrore mũno kwanyu ngĩkorwo kwĩna miradi ya China matige gũkorwo nĩ China kamarĩ kanitha wa PCN nĩo maratĩina ũkai mwĩine mũgoce Ngai witũ. Ngai nĩ akenaga akĩgocwo. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na Bishop Michael Waderi magĩtũtara maũndũ ma kĩmũciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.